otoria ndi muhoreri muthenya wa muthi koguo horeri ndakianjirie ndi okana innocent but very dangerous. Yes. So ni ndathia cukuru ko ni Saturday ndi Muriiu na ndathie ndi Muriiu ngathi ngasaina register tondu hindi twagisainaga registers only ngathie na ku thutha ni hari mutimo gwiciria ndu twathoma na class 8M no maririkane thutha wa kirathi ni kwari na mutimo ndathiaga ngakoma hau mwarimu ndu ndari menya tondu we ni arore register koguo riu andu ona marikia moima thaa 7 ni ndeka kindu getagwo high speed dubbing. High speed dubbing ni kuga atiriri we okorwo ni ndakoragwo Njohii barothi ibuku ria keria mathabu no nginyanagia nengere njike dubbing na ni ahitukaga ni ndoi Miratina iria miega ni ndoi Njohii iria njega ni ngiakundire Njohii ngwire kiambe ikare riko mathaa ta 3 ni kuhia kana thurungu ndioguo ngwire ino no rucio kana ngende gikunde ngwire ino i sawa na nie de class 6 farothi ndari already addict wa Njohii at class 6 at the age of kido ngigithie staff room kuyurite arimu ngikora mwarimu wa games ari madam ngikimwira mwarimu so kuma muthi ithigucoka guthaka games kijuria niki ngimwira go ni decide akijuria are you pregnant hau niho bara yakwa na arimu yambiriirie riu hau niho ndwara iria ndahithaga ri ciothe ndaciekire uguo ikiumira tondu ndamurire reke ngwire nduge ona korwo ndi na Ndari it's not for your boyfriend na riu mari ndugu na mwarimu koguo riu ndiramuonereria tiri uyu na mayurite staff room kana ria fafa wanyu amenya gore mena ndugu nake ini kana ria fafa wanyu na ni mwarimu urera ni fafa wao tuge tari wetagwo Joyce Njoroge na mwarimu etagwo Kamau ko ngamwira ona ko ndi na rio tiria Kamau kana ria Njoroge fafa wanyu riu arimu makiamba makimaka makirigwo ngimara muramaki oneke kainywi mutoi aya me ndugu akoithwe rutwo ni toi ri inywi nikikira mumakia So mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV yukia ngeithi cia komera hweno twina Pastor Joyce Nuru, Pastor Joyce Bridge ngima moyo guo ica ikuhene aratwika apostle guo no riu ndiramwita pastor within short period of time ukorwa agitwo apostle na ona no corona orithio guo igua ningi no bishop so karibu sana Pastor Joyce. Thank you muno. Twamenyanire miaka ngwiciria miaka karundo tutingiaga miaka 5 ona makiria ona go tiuri twateithanagia no twina urata wa miaka 5 ti biashara twanarutithania no kumenya no uguo ki biashara-ini tugicoka tukiuranwa na Ngai ni aragiteithirie turakihota kuonana ringi no ni ugikoretwo uri mushirika wakwa muno otoria wina shirika nawe aku no nie ni kuria radio-ini so karibu sana ugeithie mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV. Thank you muno na ni tondu wa Ngai gutunengere mahinda maya na ningugeithia mwiroreri wothe handu haria othe ari ndakugeithia na maritwa makwa njitagwo Pastor Joyce na ningukuwicira enjoy this testimony. So Pastor Joyce uyu aciarirwo Pastor Joyce aciarirwo Murang'a kundu gwitagwo Maragwa itura ritagwo Kianjiro-ini ku ni kwenjiarirwo na ngacoka ngathomera Icagaki primary gicoka ngithie kundu gwitwo Kaharo secondary na ndakirikia ngigiuka na ngithie Karatina gicoka ngigiuka Nairobi. Utana gikinya riu guka Nairobi ri tutikuga wari mwega muno niguo uguo wathomeire so gwenda riu tucoke ningi na thutha hanini nigetha tumenye itura riria warita Kianjiro-ini no actually iritura ria ndarereirwo ri ritagwo Kamai
nĩ makau rĩ ndiũngĩagatigĩrĩra itũra rĩu rĩtagwo Kamai kana Gĩthũya marĩtwa macio mothe ũngĩrwo nĩ mũndũ angĩkwĩra umĩte kũ Kamai nĩ ũmenyaga nĩ kũ rĩu no Mũrang'a kũu nĩ Mũrang'a Maragwa. Yes. So teke tuingire harĩa ha kũingĩra cukuru wathio ta twana tũrĩa tũngĩ exactly na gwakinya rĩu nĩ ũgũkĩambĩrĩria harĩa hĩndĩ ĩyo nĩ natharĩ nĩ natharĩ na twagĩthimagwo ũrĩa ũkũhota gũkĩhutia gũtũ thima ũguo wahutia gũtũ ũgakĩrwo rĩu no ũgĩthiĩ natharĩ no hutĩtie gũtũ warĩ o mwana. Yes. So nĩ wakĩingĩra cukuru nĩ ũkũrĩkia eitio wega kana no wakinyire handũ gĩkĩrema ũkiuga gĩtithirwo arĩ nĩ kĩandigana nakĩo? Gĩthomo gĩtiaremire no ningĩ nĩ gwakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ itũra rĩu ũguo raigua rĩkĩrwo rĩtagwo Gĩthũya rĩ ta kũndũ rĩthũaga mĩtũrĩre ya andũ okuo raigua rĩgwĩtwo Kamai rĩ ta kũndũ kwĩ maũndũ matakoragwo me magigi. That is the word. Maũndũ me magigi mũno tondũ itũra rĩu rĩtagwo Gĩthũya kana Kamai Barothi nĩ itũra ngĩkũra gũtirĩ mũciĩ ũtarugagwo njohi, cang'a, karũbũ na kũnyua karũbũ kwarĩ kawaida, kũruga karũbũ kwarĩ kawaida. In fact mũndũ ũrĩa ũtanyuaga njohi tũgĩkũra rĩ no ũkorirwo hihi ũkĩrĩ mũrwaru. Nĩ odd one out. Yes. Rĩu ona gũtiarĩ aca gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe. Rĩu nĩ itũra rĩrĩa borithi matũraga kũu makĩnyitana na andũ maheagwo marũa ma kũruga njohi by the way tondũ ta rĩu ciana mũndũ angĩakorirwo na thĩna wa school fees nĩ waheagwo marũa ma mĩeri ĩrĩ nĩ thirikari ũruge njohi wendie nĩgetha ciana igĩthome. Yes. Na ngĩgĩkũra o ta twairĩtu tũrĩa tũngĩ twa itũra na gwitũ ithuĩ tũtiakĩrĩ na ũhoro wa kũruga njohi nĩgetha ciana ithome no nĩ twarĩ na ũhoro wa kũruga njohi ya kũnyua na guka nĩ aruga njohi ya kũnyua na tondũ niĩ ndarĩ kairĩtu karĩa karĩ gakũrũ rĩ nĩ niĩ ndakĩmũteithagia kũruga nĩ niĩ ndoĩ mĩratina ĩrĩa mĩega nĩ niĩ ndoĩ njohi ĩrĩa njega nĩ ingĩakundire njohi ngwĩre kĩambe ikare riko mathaa ta matatũ nĩ kũhĩa kana ndio ũguo ngwĩre ĩno no rũciũ kana ĩngĩ ndĩgĩkunde ngwĩre ĩno ĩ sawa na gũgĩthiĩ ũguo ngĩmenya kinya kwĩrugagĩra niĩ. Yes. Koguo beside guka gũkorwo nĩ araruga rĩ na niĩ tondũ arakĩruga ndĩ hau na no ndĩrakĩmenya rĩ ngĩgĩtuĩka na niĩ ndĩrĩkĩrugaga yakwa ya kando. Koguo thiaga irima thumu-inĩ ũgekĩra mĩratina ũgekĩra tiũkĩ gũtiarĩ ũkĩ ũgekĩra cukari na gagĩikara hau kinya rĩrĩa rĩkĩhĩa. Na ngĩigua nĩ ndarĩ na kĩara kĩega mũno gĩa kũhithia njohi tondũ niĩ ingĩahagire njohi rũcinĩ Barothi gũgĩkinya hwaĩ-inĩ yakoragwo ĩhĩu. Yes. Koguo rĩu kũnyua njohi rĩ ta rita 5 kabũyũ kamwe rĩ ĩyo yarĩ appetizer. Yes. Ĩyo yarĩ appetizer koguo no nginya ingĩahagire tũbũyũ tũigana ũna na rĩu ndĩna kĩbũyũ kĩmwe rita 5 ndingĩkũhe. Rĩu ngũgĩkũhe ndĩkĩnyue kĩ? Ngũgĩkũhe ndĩkĩnyue ngĩ? Koguo rĩu nĩ ndaiyaga ya guka na ngagĩcoka ngakĩruga yakwa. Na niĩ ndĩ class 6 Barothi ndarĩ already addict wa njohi. At class 6? Class 6. At the age of kĩndũ 12, 13. 12, 13. To twagĩthiaga cukuru na mĩaka 7. Yes. Ndarĩ already addict wa njohi, bangi na cang'a. Na niĩ Barothi nĩ ingĩakundire cang'a ngwĩre ĩno nĩ njĩkĩre maĩ ĩno ndĩngĩakia kĩbiriti na hĩndĩ ĩyo ndĩ class 6 na ndiehithaga kũnyua tondũ akĩhitha wĩhithe ũũ. Yes. Ũkwĩhitha ũũ na rĩu rĩ ithuothe gĩcagi kĩgima rĩ na gũgĩkorwo rĩu ningĩ airĩtu matiathomaga waigua makinya class 6 mara nĩ magĩire nda mara nĩ maregire gũthoma mara nĩ makire Nairobi gũkĩandĩkwo wĩra wa nyũmba no rĩu niĩ Ngai nĩ andeithirie tondũ ndakĩrĩkirie class 8 na ngĩcoka ngĩgĩthiĩ nginya secondary. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania Barothi nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndingĩririkana ona ũmũthĩ ũyũ mũthenya ndathire cukuru especially Saturdays itarĩ Muriiu.
Yes. Na kureba guku muciari ndararegulate arimu matikumenya riu ri ndikwenda kuga arimu mari ariu no twakiria gicagi kimwe aiko gicagi de kimwe ri agatuge ni mahana riu ndikwenda guthie muno hau tondu ni njui kuri oho maranjindorera na ona ni maybe ona ni kumakamakaga no nduria magegania barothi ri ni ndarerirwo ni cucu na guka. My mom is a business lady kogwo ni gukokaga kogwo riu mami muthenya uri aroka ri nie ana muraika kwagira ona gutire mundu ona omwe ungia njikeirie Kiara tondu ndakiri muhoreri otoria ndi muhoreri muthenya wa muthi kogwo horeri ndakianjirie ndi okana innocent but very dangerous. Yes. So ni ndathia cukuru ko ni Saturday ndi Muriiu na ndathie ndi Muriiu ngathi ngasaina register tondu hindi twagisainaga registers only ngathie na kuu thutha ni hari mutimo ngwiciria ndu twathoma na class 8m no maririkane thutha kirathi ni kwari na mutimo ndathiaga ngakoma hau mwarimu ndu ndari menya tondu we ni arore register kogwo riu andu ona marikia moima thaa mugwanja ri ni ndeka kindu getagwo high speed dubbing. High speed dubbing ni kuga atiriri we korwo ni ndakoragwo njui barothi ibuku ria keria mathabu no nginyanagia nengere njike dubbing na ni ahitukaga uria ungi nake ni wa science uria ungi nake ni wa githweri kogwo riu within 1 hour ni ndakoragwo ndikindambite ciothe na gutire mundu wamenyaga ona omwe aca na ndari ciana iria ndi cukuru barothi cio ikubanga mugomo cio ikuruma arimu cio ikubanga bara na ciana iria njaganu ugacoka ukeherera ni ndathiaga ngabanga ngakia mwaki ngamuikia inyuothe mwaki-ini riu ngamwiragira ndi hanene mukihia ngiuragia kai andu mahana ati nu ngitikira gwika undu toyo no hindi yo matiramenya atiriri ni nie ni ndingiririkana barothi hindi ndanagura karamu ndi cukuru tondu nie ni ndoka ngoya karamu gaku ti kuiya ene gukwira barothi nengere karamu gaku we uthi ugathe kuria kwandika nakio. Yes. Na hindi yo ni ukurwa ni ndari murui njorua na nie kwanja ni wandirikania kuria ndikirereirwo ri githima kiari gwitu mugunda kuria kianda kogwo andu othe mageraga gwitu nja magithie gutaha mai riu nie ndiagitahaga mai muno tondu riu ciana ikiambatia mai ndakoragwo ndimerite dramu ino iyure mai oko ni kwenda thayu nani riu ni ndahuraga kwanja imwana tutiagiciitaga ihi hindi iyo ni ndari muru muno tondu mangiaiguire mathi gutaha mai either uthie na mundu mugima tondu gwitu ndungikigera na ni twari ngui nyingi muno kogwo riu we ngui ndamira sa riu we nduri hari uri riu ndaririkana he mwanake omwe riu akiri muthuri ni ndamuhuraga muno riu muthenya omwe kandikiwe kuria arutire hinya aca ngigiciria no uria ndikimenyerete ri barothi ndahurirwo ngiura ngirugarugiri ngigwa gwitu my late uncle akinjira atiriri umuthi njambera rundwo ni mucakwe na riu riria onire ni ahura ri akiiyuria biu akingora muci no riu angora muci ri gutikiri na ngui ngicihingurira egodo agithie kiura kogwo ndari murui ciana iria cie bara fiu so kule cukuru ni ura control andu na ndura you don't care anything. I don't care. Number 1 I was very bright. Number 2 I was in drama mudu na by the way ni ndathomaga matangatho hindi ya drama. Yes. Ndeitaga muigua wa ikongwe. Okay. Riu muigua no nginya urege gutheca. Yes. Macio ni maundu maria ndiragithie ngikiririkanaga na ndari muru muno kuhura ciana ni njire nginya uniform ya kungahitha na twagithie mbere ya mwarimu uri I looked very innocent. Yes. Riu hindi uri primary Hindi primary na njohi no urakenyua na kuruga ona fangi tondu nginya fangi ni ndanyuaga na ni ndagucagia uguo barothi ngakwira icio risila
riu ito ndio kana niko getagwo thiko ici area original twamwitaga risla gukuringana niko koguo riu ungiathire wire mwendia risla ni amenya riu wewe kiwango kiriku tondu angiaigire ndari ukamure ukona gani area akunengero kama irora nyendeirie mai rui takiri undu kurari no riu risla ni wagucagia uguo ukirikia muthogotori urona andu atatu urona thi kiambata uguo no guthie cukuru oro uguo na arimu matiakimenyaga aca nindikana muthenya umwe ndanyuire canga cuba ngima he micuba yetagwo ya tree top ngenyua cuba ngima ngikoma thikũ 3 itekwĩigua mami agĩkorwo nĩ okĩte akĩũria kaĩ Wanjiru eku akĩrwo Wanjiru ndaraigua wega rĩu makĩbanga ndĩ kũndũ ara thibitarĩ no hema ya nko wamenyaga koguo rĩu ndetĩkĩririe ndwarwo thibitarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tondu twahĩtanirie na mami rĩ ngĩmenya mũciari tondu ndũngĩkĩhota kũmũ-confront nĩ ndathire ngĩnyua ngĩmenya ndanyuĩra mami ĩno nĩ akũmenya ũrĩa njĩtagwo ngĩkĩmũthomera ngĩkĩmwĩra ciugo rĩu after that rĩ mami akĩũria kaĩ Wanjiru aragũrũkire karĩ ki rĩu onake nĩ amakire na ngĩkĩmakia andũ mũciĩ no hema ya nko tamakaga tondu kau gakĩrĩ kĩ kamũbango nĩ amenyaga nĩ amenyaga ũrĩa kĩrathiĩ ngĩgĩcoka after that ndakĩrĩ ũkwo rĩ ngĩkĩherera mami ngĩmanyua ndiũĩ nĩkĩ no ndiramũherera kuma ngoro ndiramũherera ngĩmenyaga nĩ wanyita ũrĩa ndĩrakwĩrire yes na ndĩmwendete mũno mũtumia ũcio wamwĩraga atĩ hĩndĩ ĩyo ciugo itangĩhota kũgweta tondu hĩndĩ ĩyo nĩ ciakiumaga kanua-inĩ no rĩu thaa ici ndĩmũhunjia noguo ndĩrathiĩ gũtuĩka apostle he ciugo citangĩhota kuma kanua-inĩ gakwa no ciarĩ ciugo njega aca ti ciugo iria ũngĩhota kwĩra mũciari aca so from there tũgĩkĩrĩkia class 8 twarĩkia class 8 rĩ ngĩkĩhĩtũka tondu ndetĩkĩtie so long as wĩna results wĩ mũhĩtũku wetiga kũrora marks no result nĩ waheo nĩkĩ nĩ mwarimũ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga High School Kirinyaga High School yarĩ Sagana it was a private school tondu ndaregire gũthiĩ Mũthithi secondary tondu ndaimaginaga ũremi ũrĩa ndarĩ naguo na umanga njoke ndĩũtware itũra-inĩ nĩ ndendaga kuma na kũu nja ndĩkĩmenye nyeki ya nja ngĩona ndĩngĩkĩrĩka koguo ngĩgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga High School niĩ mũthenya wa mbere barothi ndahũrire mũno iria ingĩ ndakinya na ndimenyete ndomu gĩtanda gĩakwa wega ambia gũcianũra no ndanjia gũcianũra rĩu ngĩgĩkorwo rĩu ndathiĩ ona ũmanga ũrĩa na ngwĩciria nduĩka nĩ bangi yakĩngiaga ngwĩciria nĩ kĩndũ ta kĩu ti njega mũcirikĩri no ĩcangĩre tondũ gũkũ wathiĩ wanũrĩte andũ na ti kwanyu nĩ gũka wĩ mũgeni one na tũgĩthiĩ ũguo na ngĩtuĩka rĩu star kinya kũu cukuru no ti star wa mathomo nĩ star wa ũremi na star wa umanga na tondu form 1 nĩ twakĩmorestagwo hapa na pale niĩ nĩ ndirikanaga he mũthenya ndahũrire mũirĩtu wa form 4 ndĩ form 1 tondu matwetagĩrĩra kantini-inĩ wagũra cukari ũkamũgaĩra wagũra mũgate ũgakĩmũtinĩria na nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ mbobu rũtimĩgayanie koguo rĩu egũtinia we kĩrĩa kĩnene rĩu ngiuga nawe kendĩmwĩte Mary in quotes ngĩmenya nawe Mary nĩ ũkũngũrana ngĩkĩbanga kamũbango tondu ndakĩrĩ o mũndũ mũcori ngĩtairĩtu ta 10 ũguo 15 ngĩmenya tũrathiĩ ithuothe canteen twathiĩ rĩ ngĩmenya nĩ niĩ nguma ndĩ wa mbere Mary agĩkiuga atĩrĩrĩ ũkahaha mono ĩno niĩ ndamũnyitire macati ngĩmũhũra akĩgwa thĩ ngiuga mbu hĩndĩ ĩyo rĩ form 1 cikĩanjia kuga mbu nacio rĩu arimũ rĩrĩa mokire rĩ form 1 na form 4 rĩ no ũkũblame nĩ form 4 rĩu arĩa angĩ marĩ hau a form 4 rĩ makĩũra nĩ ũĩ Mary in quotes nĩ aingatirwo wiki igĩrĩ yes no niĩ ndĩmũhũrire rĩu ũragio form 1 mono ĩngĩkũhũra atĩa na ngĩkĩmwĩra no nginya tũkĩheane itĩo no rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ aingatwo nĩ amenya nĩ kũhũrwo arahũrwo ndangĩenda kuga nĩ kũhũrwo kwanja rĩu aingatwo nĩ kũhũra form 1 yes rĩu kumanagia na hau rĩ gũkĩhana ta kwahorera rĩu no na nĩ ndahota kũrehe form 1 mwena wakwa tondũ ndirakĩmorĩria
riu ndiagituika leader wa form 1 ni mama yao mama yao na ndomu nie kinya ngithamio ndomu tondu form 1 makomaga hall nie ngitwarwo ngakomage na form 2s na form 4s nigetha riu ri ndikiroroka ni ngugituika tamed no nie barothi ndingerikana kinya ndi form 1 hindi ndahurire nguo ciakwa ciahuragwo ni mono iria ingi ndirigikuriria na hure nguo no kuga ri na kusema ni mahure yes riu ngigithoma ku form 1 na form 2 first term ngicenjio ngithie cukuru etagwo Kaharo secondary Kaharo secondary Maragwa riu kuu nikuo ndagitororokeirie ino imagine barothi nie ngithie form da transfer ri form 2 nie ndiatwarirwo ni muciari ni ndathire kwihuriria cukuru na nie ndetwarire mami akenjira nie no bithi nguriha na indo iria ingi urenda nie ndetwarire riu no imagine ugikinya cukuru uguo ke introduceaga jitagwo Joyce Wanjiru ndoka guku form 2 guku head girl no riu ni urenda kumenya itura you are spying the land ukimenya atiriri who is who na yari mixed boys married scholars na waire tutwakire borders nie ndathire kwi matron ngikimera ma new student man marwa I had a lot of confidence ne ndari na confidence itamenyeka kuri eroima riu ona andu matieciragia nie ndi mundu mugeni acha tondu ndagithire ni ndakimehotaga gukimanuva gukiingira no mundu mang'ari na mundu muremire ni ari otucira twake twa gukiingira kuri andu and therefore kuna kuo ndakiri muremi uria ona diwe tondu number 1 nie ndathie form 2 barothi I was very good in netball very good nie ndoragia mwalimu renda nguingiriria ngoru cigana akaiga 5 nie ndaingira kiwanja 5 no nginya na tiri ati angate ni moima half time nie ndaingira kiwanja the first 45 minutes ndakoragwo nyingiritie ngoru 5 na ngouma na ndiahoyaga rutha ngiuma apana ya gatano ekiingira reserve wakwa no nginyanagia riu angiatwaranaga nani nigetha cemanagia ngiuma akiingira uhewa mundu parking reserve yes nigetha riria ricomoka akaingira akaingira na muthenya umwe ngikira ngiuga atiri ndigucoka guthaka no pride riu ni utwikire star ati no nginya uringiria no nginya uringiria machopiuga to nginya thome yes ngigithie staff room kuyurite arimu ngikora mwarimu wa games ari madam ngikimwira mwarimu so kuma umuthi ndigucoka guthaka games kijuria niki ngimwira go ni decide akijuria are you pregnant hau niho bara yakwa na arimu yambiriirie riu hau niho ndwara iria ndahithaga ri ciothe ndaciekire uguo ikiumira tondu ndamwirire reke ngwire nduge ona korwo ndi na Ndari it's not for your boyfriend na riu mari ndugu na mwarimu koguo riu ndiramuonereria tiri uyu na mayurite staff room kana ria baba wanyu amenya gore mena ndugu nake kana ria baba wanyu na ni mwarimu urera ni baba wao tuge tariu etagwo Joyce Njoroge na mwarimu etagwo Kamau ko ngamwira ona ko ndi na rio tiria Kamau kana ria Njoroge baba wanyu riu arimu makiamba makimaka makirigwo ngimwira muramakio niki kainywi mutoi aya me ndugu akoithwe arutwo ni tuiri inywi niki kiramumakia kai na we staff room barothi ni ndahurirwo no gwiciria ona kuhurwo gutia makagia acha arafu riu mwarimu tukihitania muno gwituka ni guhe punishment kigitwarwo kiharo ngatugute kiharo na kiharo gitu kiari thutha wa dormitories na nikuo nguku cia cukuru ciakeirwo na nikuo kinya ngurwe cia cukuru ciari therefore ni ngigitwarwo na mbere gutwarwo kuuri ni twaheagwo punishment ugaikara jaya staff room utari iratu ugaikara hau the whole day aya ngi magithoma ingira hau niho mundu ingira thaa 2 thaa 4 ugathi ukanywa cai naguo thaa 6 kana thaa 7 ugathie kundu gugwitwo raji ugacoka andu makiuma thaa 10 riu nayo ukakiririzwo ugagithie gucenjia
Neta haria ngari ipakagwo. One next. Uruke ho. Riu muthenya umwe tondu ni kwaurire ri tondu ndungigikara mbura-ini. Nie kwari na ka pavement. O mwarimu uria ri oumite kirathi akuite mabuku na niwe hindi yo twagithomaga turi andu ta 50 kana 60 kirathi. Akuite mabuku ri nie ndikumuherera pavement na ni kuraura. Tukiringana. Mabuku mothe mai-ini. Mwarimu akianjia kurira. Tondu riu ri niguo ni uramurumire staff room. Ni wamuringira mabuku nginya karigwo uyu kari shaitani. Tondu na shaitani kwi maundu atangika baruthi. Ndakwira. Herevo kinyaga shaitani he maundu atangika. Na ndiamenyaga atiriri deputy arugamite gwake ofici anjindoreire ni ngigithie ngiwa mbura yagiukia ri ngigicoka haria guikara thi. Deputy akinjita ari muganda akinjira Joyce, come to my office. Akinjuria, how are you? Ngimura fine, thank you. Ndio ndina confidence ye. Akinjuria, have you seen me so and so today? Ngimwira, yes, I saw her, but my mind didn't register. Akinjuria, what have you said? Ngimana ndimwonire. No meciria makwa matina mu register tondu matikirigistaga anything. Yes, meciria makwa ma registaga indo iria important. Ndahurirwo riu ningi baruthi ngitwarwo ofici ari mothe riu ri ngwice kwari lunch time ngirwo ukwenda kuhurwo no kwa ni mwarimu uri kurenda akuhure o mwarimu uri ngurundeire mabuku ri ngiuga ndirenda ng'ania riu ningi akianjia kurira kwenja riu staff room uramuria ni ugukinjita ukihure wakirikia kurira mwarimu. Riu ngarimu makiona mundu no nginya gukohe na kaundu very wrong nake. Na number one, I was a performer. Kuguo riu okowe subject yaku ri nguheage 80 90 ri ni ugukihura. Ndungiaria. Ona ndungiaria ukirite o hau. Okowe subject yaku ni nie ndongoragia ri. I was very good in art subjects. Githweri, geography, CRE, okoreke ndaitwikire muhunjia na kindu gigwitwo history. Ndirikanaga hindi ndanyitire history twothe. No ria wanumireirie ari na 40. Koguo igana kwa igana na wakiaria na 40. Riu arimu tacio no makiarie. Ngikiheo ri punishment kiharo gia cukuru gutuguta. Ni ndathie ngikiro uguo ngianjia gucorera nguku na ngurwe iria ciari kuu. Na tondu kwari handu bara-ini ri ndonaga kimwana ngaigia kihuni. Nikuraita ngigia kihuni riu ni ndariganirwo anga ndaigagia kihuni we na ihuni ta ithatu tofauti. Ngikiugia kihuni ngimera riu handu haha ndenda tucore niki handu haha hena nguku we muingire mutugute na ni ndimuhe nguku na nä magwätigä rä te å guo matingäraga wa Sara ndetagwo Joyce wa Sara nginya thuri broti nä moragia mwä rä tu we ngumo utandegwa ndå witagwo wa Sara rä no ngamera nä ngå muonia må renda kå menya Sara nä ngå muonia no ndamå tiga thukuru and magakä ingä ra ngagä korwo ndä ngandi rä u ngakä menya arimå me kä rathi tå karä kanä ra rä rä arimå nä kwä lesson cikoragwo arimå othe no nganerä me staff room maä å ka magatå gå ta ngamahe ngũkũ ndio nä kå iya no nä harä ngũkũ ĩmwe ona ũmũthĩ makagia tondũ rĩrĩ baruthi ngũkũ ĩyo yarĩ na tũcui 10 na tũtũ rĩu ndathire ngĩmĩnyita yothe na tũcui tũmwe tũragwa ngoya ngaikia mũhuko ngoya ngĩikagia mathagu-inĩ matharau ini rĩu gacui ũraigua kagambire na nĩ ũkagũithirie kangĩ ũkahenganĩrĩria rũthingo rũgiri-inĩ ũkona tũtatũ nĩ twagwa ũgatũcokera soja hĩndĩ ĩyo yaku soja gate-inĩ rĩu ngũkũ ciothe rĩ ngĩgĩka tũigaga nĩ clearing and forwarding ngĩgĩka forwarding kiharo tondu gukihia rumeri na mutugutire of course wa mutumia ti undu mwena wa mundurume gigutugutwo wega biu wega arimu moka hwaini ni maikora kiharo ni kiega na ni very rare ati guthie kurora nguku
tondu ciagĩikĩrio irio rũcinĩ na maĩ to rũcinĩ no rũrũngĩ nĩ makĩrokire mũthenya ũmwe agĩkora gũtirĩ ngũkũ agĩkora gũtirĩ ngũkũ rĩ tũgĩgĩthiĩ kanitha to twathiaga kanitha outside the school njikarĩte gatagatĩ kanitha rĩ nduĩka warĩ wa ACK ndingĩririkana hĩndĩ ĩyo Ngai etagwo CPK I can't really remember elder agĩthoma matangatho akiuga atĩrĩrĩ na hena ngũkũ cia cukuru irorire na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hicingĩrĩte gwake nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũgĩcokia ngũkũ cia cukuru barothi ndathekire kanitha ng'ima ĩkirĩtwo na nĩ kanitha icio nĩ ciakagwo wega ndathekire elder makiuma harĩa mbere ngĩũka ngĩrutwo gatagatĩ-inĩ ka andũ hĩndĩ ĩyo nginya ndĩratheka ngagwa koguo rĩu elder aragũithania ndaniĩ tũgĩkiuma nja hĩndĩ ndamũria nĩ kĩndeka nĩ twakiumire tũgĩgĩcoka cukuru head girl rĩ akĩnjĩra we wa Sara ndenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtũma wĩ behave ũguo kanitha-inĩ ngĩmwĩra ng'ania githĩ ngũkũ itirorire wĩmenyerere nawe ndũgacibuate kũrĩa irĩ ona nawe wahota kũũra nĩ head girl orera ũguo head girl orera ũguo koguo rĩu ndarĩ mwana mũremi mũno number 2 niĩ barothi no ndare maita marĩa twarĩkia prep thaa 3 ndetwarire na magũrũ makwa ndomu niĩ kuma Monday kinya Sunday gwakoragwo na andũ 7 arĩa marangua kuma kĩrathi nginya ndomu rĩu kũngĩaurire Wednesday mũndũ wa Wednesday ena mũtino mũno to no nginya ethe iburi ũkaurĩrwo na nditikurĩrwo twarĩte ndĩ mũgongo okay nĩ ndĩ mũgongo barothi gagĩthiĩ rĩu rĩngĩ cabi nĩ ciagire cia ndomu no wĩna cabi niĩ ngũgĩikara oro mũgongo ngĩkinya rĩ gĩtanda nĩ kĩare kwĩna ũrĩa rĩu ũkũharĩrĩria nguo ciakwa cia rũciũ na kĩratũ na niĩ ndatũranjĩkagĩra iratũ ciene niĩ ndiatarũrire kĩratũ ndĩ thukuru ndiatarũrire kĩratũ to twekagĩra ngaraba ciĩtagwo ngaraba ngoma cia black rĩu niĩ ndarehagĩrwo cia ngothi ũmũthĩ ngathambĩrio thogithi rĩu cigakĩbangwo rũciũ ngaiga ndĩrenda long sleeve na ndiĩ prefect aca hĩndĩ ũrera ũ mũrĩa wĩnjute mũthenya ũcio mũrutwo mwenzangu yes ũrĩa wĩnjute na nĩ twakũraga nguo na bururu koguo rĩu ũkamwĩra ũgacoka ũgacikũnja cioimaga ciĩ na mahũa ũũ rĩu ciakwa ciakoragwo ona ndiamenyaga nĩ yaũnjĩkĩrire aca rĩu nĩ twagĩthiaga ũkaigua mũndũ agĩkũrora ũgakĩmenya ĩyo blouse nĩ yake wĩkĩrĩte na niĩ nĩ ndahonokaga rĩmwe ndĩ thukuru gwatuĩka CU nĩ marathiĩ nja weekend challenge nĩgetha thiĩ rĩu ngainithia rĩu hĩndĩ ĩyo ngahonoka Joyce rĩu Joyce ũrĩa ũtahutĩkaga nĩ ahonoka ũrĩa ũtahutĩkaga na rĩu niĩ nginya honoki nĩ manjĩtigĩrĩte tondũ we nĩ tũgũkũhoera ngamera tũthiĩ tũthiĩ mũkahoera agora etigĩrwo nginya mburoti one na gĩcagi and ngĩkĩrĩkia cukuru form 4 rĩu ngũkũ nĩ wacokia na ngũrwe ciorire ũguo no rĩu rĩ nĩ ndakĩyumbũrire twarĩkia form 4 mabuku-inĩ ũrĩa twandĩkanagĩra ma farewell hau ngandĩka NB nĩ niĩ ndeire ngũkũ cia thukuru no rĩu rĩ it was too late koguo gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ akĩhotire ona gũci retrieve ngĩcoka ningĩ nĩ ndabangĩire ngũrwe rĩu thĩna wa ngũrwe nĩ gũkĩgamba rĩu ciagamba andũ watchman agĩgĩthiĩ no ũndũ ũrĩa magegania barothi rĩ nĩ ndetirwo wabici nĩgetha ndĩkiuge ngũkũ cia cukuru ciĩkũ niĩ gatagatĩ ka arimũ rĩ ndamerire njĩtĩrai watchman watchman agĩũka ngĩmũria we ũrarĩ kũ ngũkũ ikĩiywo ngĩũria arimũ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ ndĩ mwaganu hau nĩ mũĩ nĩ mũĩ ndĩ mang'a nĩ mũĩ ndĩ mũru mũragire kwa sign mũndũ oke anjikarie nĩkĩ koguo you failed matingĩakũheire G andũ aya kaĩ hĩndĩ ĩyo ũtaheanagwo G rĩu rĩ ũrahe G ũrĩa ũragũtongoreria subjects
nä o rä u å guthurana gå nä kirimi no nä o maranyuguta mahiga no nä o maheire gä turwa tondå andå acio no å gä bando nä ogä rä u niä ngä ingä rä ra wacimani barothi na mwarimå å rä a wakä hete njute rä u kwanja hä ndamwä raga miss so and so rä u onawe rä kai sometimes nä wega kå reason rä u nä arimå å rera nä wega kå reason rä u nä wacimani nä abutirwo wä ra ndamerire nä å ndå wa Jesu wa Sara nä ndå wa Jesu wa Sara ngũkũ ikĩiyo mumako rĩu hĩndĩ ĩno ũranyua njohi barothi niĩ na ndakĩbĩkaga kũrwara ngainũka nĩ kũnyota yes nĩ kũnyota ngagĩthiĩ nganyua bangi ũgakĩgucia ciganona nĩgetha ũgĩikare wĩ ma steam yes so nĩ ũkũrĩkia form 4 nĩ ngũrĩkia form 4 na ngĩkĩhĩtũka o ũrĩa ndĩkiugire harĩa kabere tondũ gũkĩheo certificate rĩ ti gũkĩhĩtũka na ndagũrĩte gakobia ga ithĩramu no gakobia gekagĩrwo nĩ ithĩramu arũme rĩu niĩ kau nĩko ndekagĩra rĩu njĩkĩrĩte kau nĩ ndamenyekaga nginya rĩmwe headmaster akĩnjũria atĩrĩrĩ kwanyu ũtũkĩtie ngĩmwĩra ndirĩ mũndũ ndũkĩtie apana ngũgĩtũkia mwarimũ na rĩu okorwo nĩ ta ũmang'a cukuru rĩ tũtiagĩtĩkĩragio gũkĩthiĩ buroti no rĩu niĩ ngĩũka na mũbango ngĩthoma psychology ya mwarimũ ngĩmenya mwarimũ ngĩthiĩ kũrĩ we wĩ confident ndangĩkũria aca koguo rĩu niĩ ndaumaga wega ngagĩtũmwo mandathi cukuru ngoima ona ndakora arimũ ngakĩmwĩra hi teacher ũrĩ o gũkũ niĩ ndoka nduka rĩu ũgathaka na meciria make tondũ ndũngĩthiĩ oro ũguo ndũngiuma aca ũguo nĩ kũruta biacara wĩ cukuru nĩ ngũmĩruta ya mandathi koguo rĩu ndaithiaga we wandũma mandathi kana nĩ 10 kana nĩ 5 rĩmwe rĩakwa rĩu ndĩkũraga na mandathi 20 rĩngĩ magakĩũmĩra ithandũkũ tondũ ndũrĩkĩnina makomana no ũrĩrĩa ndwarĩ na kĩbĩcite kĩa hakuhĩ rĩu kĩbĩcite rĩu no best ni utuike we ni utuike best yakwa no ni tini best yaku we ni we best no ni avana rĩu ni best ndakoragwo na arĩa marakĩngua acio nĩo ma best ndefa mũthenya ũmwe ndaithire ngĩkĩgũra mandathi o maingĩ we ndagũra mandathi rĩ makwa marĩ ho 10 ndoima mwarimũ akĩona tondũ ndathiaga ngagũra ngoka ngamahitha rũgiri-inĩ ngamaingĩrĩria rũgiri-inĩ ngagĩcoka na ndatũraga na panado mũhuko nĩgetha ndorio ngoiga nyuma kũgũra panado na he kaũndũ kangĩ ndaririkana twekaga nĩ ndekagĩra ndawa ya Colgate maitho nĩgetha matunĩhe nĩ ũrĩa ũrĩirwo nĩ mũtwe nĩgetha ũhote kuma rĩu mwarimũ akĩona maitho matune rĩ nĩma mwana ũcio rĩ nĩ mũrwaru no menye rĩu ekĩra maitho rĩ nginya kĩmira nĩ kwanjia gũsneeze koguo rĩu arona no gwĩka ũreka ũũ koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ mũrwaru mwarimũ ndakĩnyonire agĩũka akĩoya mandathi niĩ ndorũra hau ta ithaa rĩgima tondũ rĩrĩ mandathi mene ĩni mandathi ngũruta kũ na ndirĩ mbia ũgwĩka atĩa na hĩndĩ wene marakwĩra nĩ tũkũheire mbia nĩ ngũgũrĩire rĩaku makwa makwa rĩu aka mwarimũ akĩona atĩrĩrĩ nĩ thĩnĩkire mũno na arĩ best tondũ ndikuga arĩ mwarimũ ũrĩkũ ndikũmũgweta rĩtwa no subject yake nĩ niĩ ndamũtongoragĩria akĩnjĩta akĩnja ndenda twarie gĩkũyũ rĩ weri nĩkĩ gĩkũgiaga no thiaga buroti ate tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũthiaga mũno ngĩmwĩra mwarimũ niĩ thakaga na psychology yanyu yes we tondũ guca wona mandathi rĩ ndĩthi akora mwarimũ ng'ania harĩa na ng'ania nĩ manjũria na ndamageithia koguo nĩ kũmonia atĩrĩrĩ niĩ ndauma ndĩna rũtha mwarimũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ndakũhe rũtha ũkagĩraga mandathi ũngĩkorio ũkoigaga nĩ niĩ koigaga nĩ niĩ na ngĩkĩhĩtũka form 4 tore ngũkiugĩte na mũtũrĩre ũgĩkĩanjĩrĩria na rĩu kwanza mũndũ akiuma form 4 rĩ ndũĩ wonaga to kuma form 4 ũthiĩte wĩra na wonete mbeca rĩu hĩndĩ ĩyo ũmang'a gĩthũya rĩ
na ni star airetu ange matikinyi airetu arika ria kwa ni maregire cukuru ri ndacinde ni ndahinguraga tondu gwitu ni matura maria mari maganu weekend borithi ni ciukire Saturday cioka ni ndiramenya tondu hitu hari kamurimo kugo ni nguona njikeie kiambata ngatengera kwa barothi ngamwira ni mwoko ngatengera kwa muratonge wakwa itagwo Minister Kate ngamwira wewe kumekujwo riu magagiikara ki Mestered by ngarumirira thigari ngamarumirira ngamageithia innocent kana ngamageithia uhoro wanyu munene uhoro waku munene makanjira atiramenyero ni spy ai ona mahe thigari imwe cia njuririe gukuri nikuna kukurugagwo njohi kimani ndi mugeni njukita gucera gwa cucu na niwe uheithagia njohi ndio yakwa ni ndirathie kurinduria ni ndi mugeni njukita gucera gwa cucu koguo no ngwetheire andu akuria magikinjira ndugitwethere ngimera mugwe koguo muikare hana riu hindi yo ni guthie kumera ndathie kurivota mehana riu aganu gwikwo mwena uri ungi na itura ritu Dithemba no nginyanagia kungeitirwo thakame ngati ya mburi ya andu kurwa tondu we ni unyuire cang'au ni anyuire bangi ni mucemanirie broti ni mwikanirie atia kurwa umang'a ni barothi ni ndendete nyimbo cia ndaci muno ta cia muini watutigire tagwo Queen Jane no muthi ndi thina muingi muno tondu ciake cingeinwo ngoragwo riu ngeina kia muico na ngoro no ni ngenagira Ngai murata wakwa ucio ndagweta ita Minister Kate anjira atiriri Ngai ni ekirega muno ni kuhitha meciria na ngoro koguo mari urathugunda ri tiga roho wa Ngai akuguaguriirie mundu ri gutire mundu ungika atia gutire mundu ungimenya na ni ndaci cia gwitu ni ndahinguraga na ciari njitikirie nginya ni aciari tondu ingiacereirwo ni ndoka riu uragirwo ni gicagi kigima airetu na anake ta 50 mekwanyu oko ni wira kurutaga oko ni githeri ukuhathanduraga mbembe ukarutithio wira ucio within 30 minutes mugathi ni ndainaga barothi Ngai ni mwega tondu nyinagira Jesu na bana I was a very good dancer even today I'm a very good dancer and nagwiciria no kone kio mwathani akinjiguireire thai ngikiruta nyimbo tondu na CD igire nyinite na ngwiciria no korwo hihi kaundu kau kakirio thiine wakwa koguo ndaci cia itura ni iria mwathiaga okorwo mwathie Sunday muriinuka kiroko gugikia na ni murathie cukuru muraire mukinywa but you don't care riu ko murathie kunywa muragicemanio na aria maramuthomithia oroka mwira mwalimu heo gikombe mwalimu heo gikombe na akiakaheo na hari ni werire mwalimu ati niwe witukitie ni ona ni mugucemania na mwalimu wakwe andirega kuri kunywa kanyamu gaku na no amenya ni uragwite mathabu akimwira riu ri kinywa gikombe twagithie thukuru witigane no horo ucio riu andu magitwa aria magwite mathabu ri we ni ugwitwo no niwe wa muico kuhurwo tondu we ange mahurwo ri wa muico ndui hatire na witness ugagithie thukuru akiuma gikaga na marahurwo mathiete ni ukiuma gikaga uri uhuritwo no we no we urakimenya ni gakombe kaira ni korakirira yes so that is riu hena muturire waku wauma form 4 muturire wakwa ndoima form 4 ri ngikiona ti uria ndeciragia ati ngukiuma nyone wira ati muturire wagire ngithie Karatina nini ndendete gwikira mifuto muno no gwitu ndungiekirire kuko ndugite mushara wa mbere ona ndaririkana ndagurire jeans ya white yandikitwo Pepe hindi ya Pepe icio nicio cia kiugaga ndio ti ya Safco hapana Safco ni juzi ngetagwo Pepe riu mundu wa mone na Pepe ukamenya ucio ni aramenya uria areka ni ngigithie Karatina ngikiruta wira na ndari mundu mugi muno wisdom ndakoragwo nayo ningiathire handu ndamba kumenya thigari thigari tondu njui no turi kuruhana koguo ndambaga kumenya ndacikora handu munene ndukiheo cuba ni kwarira giuthi kwarira waikara ni go place
ini ko play safe na nduke cuba riu ni ona ngiangorire na bangi na ni ngugurire cuba urakinjuria ki Ndari bakiura wewe ndio ndaiya ndire ndaraka bethe tungiathire ndaci icio riu karatina na kunyua ri ona njigue ni borithi cia karatina ri ni ndioraga tondu uguka ai ni wewe niki ureka nja thaa 5 ni ndirainũka kakwira githie na gakwira ndukagere no na squad ĩngĩ mwena ũyũ kemambe moke we uinuke and ngikiuma hau barothi ngikinyua njohi muno karatina muno kuria gwitagwo kunyua njohi na ni oko kuri undu ndetigirite ni gutiga njohi ni ndaigaona ingirwara thie thibitari kaba hingirwo nyama kana hingirwo gwikira nguo njeheo hage macuka no njohi ndikana hingirwo na ngigiuka Nairobi ndoka Nairobi ri my boss nyanyendete muno tondu always farothi abina performer ono ndiranyua bangi ici ciothe nginyuaga njohi ndingirwaga ndari performer ni ndari andu aria extremist ati ndoiga ndirenda gwikona gwika ndu ucio na ndugukona mahitia ndoiga ni kunyua ngunyue thire riu ngikinya handu riu ndwakianjia gukihutia tubeca riu nie ndiendagirio njohi ati ndilete taska nie ndetagia ithanduku riu kuria karatina ndetagia ithanduku na opena ni tutiga gutinda tukigiana na andu megwitwo waiters kuguo riu nie ndakundaga na ngamera mandukanirie Taska ga white cup ndiucio ingi ndirikanaga Taska toigaga teenager under 16 knows every route theo nio meaning ya Taska na Priscilla yari o undu ungi we people in love should not entertain rumors yes ndi ndaririkana guy twacihete maritwa na gucigemia ciothe riu uguo niguo twagikaga na gugikinya handu ngituika riu barothi ni ndingiakomire apana itanyuite njohi ndingiahotire ndingionire toro ona hanini aca ndingionire toro na ni ona mundu angianjirire tutigithie ngakugurire omwe ndamuragia wina mbia cigana riu tikone hindi kone umuthi ungiamuri wina mbia kana no ana no kuria itangioiga uguo kwanja nie ndoigaga orimu ndoigaga orimu rega riu wina mbia cigana kana no wallet yaku ina orimu no pus ndui nie ndera mundu barothi amba unyonie mbeca iria winacio urenda kungurira njohi ya mbia cigana nigetha menya iria ngukua yes nie ni twathiaga remember he mundu mwathire kungurira njohi ndoka Nairobi na akingira kuria ndaikaraga ngimuria riu wina mbia cigana akinjira ko nginyua mbia cigana mbia ndinacio ndanyuire akiinuka akindiga ngo uranyua kumukira tu ndirakinyua kumukira ndakinyua kumukira barothi na ndiwe ni ku njohi yathia aca tondu ndiarebaga ni riu itangianyuire ithanduku ri ni kwanja riu ndaigua andu makiuga Guinness anga no nginyo tukanie na soda riu ndameraga atiriri ku ni gwikira iria mai ni kunyua soda baadaye ona ndianyuaga ndameraga utamu wa pombe ni ukali utamu wa pombe ni ukali riu ndakinyuaga riu dry na gwiciria itagia nyuire kindu ta Guinness inyanya uguo ri riu njigwe riu ni ndahingura roko riu no nyue yes riu no nyue ngai we riu gwiciri tugukinya part 1 hau tondu uhoro waku ni munene yes tutinagweta he kundu athia mutito kundu athita mutito kiuga mbu ni thina riu hindi yo ni ndahonoka riu hindi yo ni maisha ma Nairobi thina rikia nginya kwa njohi riu tugathie na mbere next time yes ni ndo part 2 na no tugoka tukigio na anakiguruka gacagacaini iyo yo gutwike no waguruka na ndana haica mutingo igambu thie mathare
mabiste makuona marigagwo kai niki kai woimire gukari ate One. kauta kau Yes. gatagate ka maundu mangi maingi maria tukahutia thiini wa part 2 Yes. nona turi hau ni njui ni uragitiririo maguta nigetha tuike apostle. Yes. So no nyende tuhe details icio na mundu ngenda go support ni ndo igongona riu gukwariria through na beriko ya thengio muno mwiroreri wa Baruthi TV. Riu iyo ni party imwe ya kuria nyumite riu next time no kanuthu iyo ni intro ni ko introduce na Ngai akirio mwega na ni muthingu na ni mwihokeku na ndiraitiririo maguta ma apostle tondu thutha wa macio mothe ri guoko kwa Ngai ni kwa nginyirire na ngikihonoka na tugitwarana na Ngai na ngigituika muhunjia na mweri 10 mweri wa kana ni ngaitiririo maguta ma apostle nigetha kiria mwathani akirita thiini wakwa ri gigikinyanire na kiria ngoma aruaga nakio ni kinene ngoma ndaruaga na mbeca ona ndaruaga na kindu kingi aruaga na kindu gitagwo destiny tondu hindi iria mucukani anyita destiny yaku destiny ya mundu niwe koragwo ekuite riu mbeca igakua kihiko igakua ciana igakua muthuri igakua mutumia koguo hindi iria mucukani ahota kuiya destiny yaku ri tondu wira wake ni tukiwonaga haria John 10:10 to steal, to kill and to destroy. Angihota kuiya ri ni amenyaga riu ni akuhota gukumanipulate na mundu ungi ndakoni support tondu gukiri na bill hena expenses actually bill ni expenses namba yakwa ni 0711 615 700 na iyo ni namba yakwa na ni nie guoya ti secretary 0711 yes 615 700 yes egekigira ku igakorwo kuria PBB Ngara kwa evangelist Lucy wa Ngojiri kuma thaa 4 guthii uguo kinya haria roho wa Ngai agagituteithia koguo ni ndamera inyuothe muni support muhoere na muke muone mundu murevi ageitiririo maguta ma apostle na to kureva maundu mangi mukaigua part 2 Ngai wa moya murathi. So watch out for part 2 yes iria tuko tugikira ica ikuhi na we ukahota guka igongona riu na ni twakunyita ugeni na we ungienda go chipin nigetha tuteithiririe kuhota kurikia budget iria tukiri nayo ya igongona riu ni njui kwina WhatsApp group na mundu ungienda kuingira WhatsApp group ya gubanga igongona riu nigetha tuteithiririe Pastor Joyce ahote guitiririo maguta ma apostle kana kuingirio ofisi ya apostle na njira njagiriru muno makiri na njira thaka na ukihure na be ya 0711 615 700. Yes. Thank you so much. Watch out for part 2. Etuko tugikira ica ikuhi ni ukaigua riu murebere wa kinyire nginya ku ndakunywira tukaratira ni acokire githamira gaci akinyua na riu mathina macio mangi magiuka nginya ndwari ya asthma no ria Ngai yokire kumuhonia ndwari yo ya asthma thutha miaka mingi through ihoya na andu ingi ni njui ni makarigwo hau harathi atia no ni witikio gatagate ka maundu mangi maingi matwa tukiaria thiini wa part 2. So thank you so much on behalf of nie Baruthi wa Thayu na Baruthi TV. Thank you so much ni ndu wa guturumagirira na ona go support andu aria njikagira haha na ria tunyitirire Pastor Joyce nigetha akiingira office ya apostle na njira njagiru igongona ria kiriga kori riega ni njui budget itete ni njui tukamegweta next time no ngenda go chip in o riu tene nigetha tuteithiririe kuhota kuhita budget ira twinayo the better. Thank you so much.